Thank you so much, my bishop. Kanitha mwathani agocwo rĩngĩ. Ageni aitũ arĩa mũtũcereire amarĩtwo makwa njĩtagwo Reverend Joy Benson, ndungataga kanitha ũyũ, na karibuni sana. Twahunjĩrio wega, waigua kiugo nĩkĩaingĩra ngoro-inĩ. Make this your home church. Ũmũthĩ ndĩna gĩkeno, ngĩkenera Ngai na ngĩmũcokeria ngatho tondũ mũthenya ũrĩa twarĩ na medical camp itũ nĩ harĩ na mũtumia wokire ena thĩna na he thibitarĩ yofire kũmũteithia no gũtiarĩ na mbia. Our patron Mofam no warũgamire na ithuĩ akiuga nĩ kũmũrũgamĩra mbere ya thibitarĩ and nara discharge ro negũkũ kanitha, koguo no nyende oke haha. Wacha niwaambie church, venye niliwaambia hapo baadaye, ni kitu ya maana sana kuongea ile shida uko nayo badala ya kunyamaza nayo. Mtaweza jua huyu mtoto amesaidiwa na pesa ngapi? Just 10,000 imebadilisha maisha ya huyu mtoto. Hata mimi nilikuwa nasikia watu wakisema SHA haifanyi kazi, haifanyi, lakini daktari wale waliokuwa hiyo siku waliniambia Mofa, lipieni huyu mtoto SHA, na mkisha mlipia mumpatie huyu mama. Hata haikuwa, ilikuwa ni 7,000 ndio ilikuwa inahitajika, na 3,000 ya huyu mama ya kutumia kwenda na kurudi, na nikalipa saa hiyo hiyo. Nikamwambia hiyo hospitali, hivyo mmesema ndivyo nitafanya. Kama huyo mtoto atasaidika, agekorwo mwana uyu ni akahona, kiria kirendekana na nguruti makiuga irendekana 7,000 na 3,000 cia tigiti. Ngitawa referent kimwira uyu mwana na nginya turugame nake na dagitari aria nderwo meguthondeka mwana uyu meha. Ningwenda twite dagitari aya twarie nao, nawe wiho na mwana niguo tuiguane. Macokeririo ciugo iria maugite ati mwana uyu arihirwo SHA na mwana uyu mutumia uyu heo 3,000 niguo hotage gwitwara thibitarĩ. Mwana witu riu niekitwo operation na mwana uyu ni muhonu thiini wa ritwa ria Ngai. Thengio muno kanitha nigukorwo ona inyui no mwahuthikire hari undu-ini uyu, tondu hindi iria our referent na bishop mabanga ũgondu uyu ona inyui no mwa participate guoko kwanyu kuri oha. Ngai wa muoyo wa murathi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Wa mbere njuge ni honokete, njitagwo Esther Jambi kana nyina Njuguna mwene kahĩĩ gaka. Mwana ũyũ nĩ ngereire mathĩna maingĩ mũno tondũ mwana ũyũ arĩ na mĩrimũ 3 thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Mwana ũyũ mũrimũ wake wa mbere arĩ na thĩna wa calcium yakoretwo ĩthĩ, ndamũciarire na thĩna wa mwĩrĩ. Calcium nĩ ndang'eng'anire mũno, ngĩmũtwara therapy akĩrĩkia. Akinyia mĩaka 2 na mĩeri 3-5 akĩambia gwĩtwara na magũrũ make. Kuma hau mwana ũyũ akinyia mĩaka 3 akĩambia kũgũaga. Bishop mwana ũyũ anagwa gũkũ maita maingĩ kanitha, ũkareherwo haha mbere ũkamũhoera. Ngĩmũtwara ningĩ Kenyatta. Ndamũtwara Kenyatta, ndagĩtarĩ wa Kenyatta nĩ anjĩrire mwana ũyũ magwa mau aragwa o mweri mũhũrithie mbica ya mũtwe nĩgetha amenyeke thĩna wake nĩkĩ. Niĩ ndiarĩ mbeca, ndaoire ibuku ngĩthiĩ kũrĩa njikaraga Gĩthũrai, ngĩmera mahothere mbeca, mwana ũyũ arenda scan ya mũtwe na ndirĩ mbeca. Mwana ũyũ nĩ manyitĩrĩire makĩhothera mbeca o mũndũ kĩrĩa nakĩo. Mwana ũyũ nĩ ndamũtwarire Kiambu agĩthiĩ akĩhũrwo mbica ĩyo ya mũtwe, akĩonekana thĩna ũyũ mwana ũyũ atĩ nĩ kĩbaba kĩamũnyitire nĩkĩo gĩtũmaga agwe. Kumania na hau mwana ũyũ akĩheo ndawa, ona ũmũthĩ ũyũ mwana ũcio nĩ anyuaga ndawa tondũ mwana ũyũ akĩaga kũnyua ndawa nĩ kũgũagũaga. Rĩu ningĩ mũkonyo wake ũranenehaga ũkaimba. Ningĩ ngiuga rĩu ningĩ nguoya ibuku ningĩ hothithie, niĩ ndiakuire ngoro tondũ wĩna mũrimũ rĩ ndũrĩ ũndũ ũtangĩka. Ngĩoya ibuku ningĩ oro rĩngĩ ngĩtonya thoko ngĩmera ni mwana ũyũ ningĩ nderwo ahũrwo mbica ya mũkonyo wonekane thĩna nĩkĩ. Niĩ ngathiĩ ngageria gwĩtetera, ngageria gũcaria ũrĩa ingĩteithia mahonokie maica ma mwana ũyũ. Nĩ ndathire ũguo rĩrĩa
referee Joy okirenda kampu ne tuokire nie ngiuga atiri nie tondu ni twiragwo ni kaba kwaria kiria kingoro yaku tondu gukira na thina mundu akoraga ni akuire nie ngiuga ndigukira niguo awa patron okire ngimwira patron no twarie ndagika imwe ndai nigonire tondu okire na kinjariria nie ngimuhe thina wa mwana uyu mathina maria hitukire ne ndamoire ngimwira mwana uyu ni athi thina wa mwiri tondu akona thina wa autism na nikyo nginya kampu referee Joy akirehe ni njukaga ni undu iguru ria mwana uyu riu niguo ajurire mwana uthina nikingi mwira thina uyu mwana uyu mukonyo wake arahurirwo bica kuratuika ni irima enaguo na renda eko operation nie ndire besha tondu na ndina kimwana ki form 3 onake mucie wiki ngima aturite mucie riu ngimuria atiriri riu ri ningugutwara cukuru ndina wendi wa gutwara cukuru ino mwana ni murwaru ngwika atia ino ni nyumba ni renda kurihwo ici ni irio ni renda kugurwo nie mututhi ni mutumia tugwika atia ngimura ikoguo ikara mucie tu Ngai no arite manjira to Ngai ni atemaga njira kuria gutari mwana wako ni aiganire tondu ni arona mami na wendi wa kundora cukuru no ni aremwo ni mwana kurwara riu ni undu wa gukorwo ndina thina wa mathina maingi na ringi nyitwo ni thina wa pressure so riu tunyua dawa na mwana o mweri tutiaga kunyua dawa cia hakuhi ngiri tondu ingi ya kunyua dawa nani ni kugwa gwa pressure habaga hakuhi guthithia stroke mwana onake ni anyuaga dawa wa patoni adamuhire mathina ni ndoki ndaiginuria tondu okire na akeigua mwana uturathi aramurihira sha mwana uturathi twathire Friday agikwa operation Saturday na Tuesday hwaini niguo twaheirwo rutha agiuka riu ndina mona ke we form 3 thaici nake ari omuci tondu nake ni arenda mbeca rasti ni ari na thire wa kiria wa ndahingite na thire wa form 2 ninge mwako ninge wa form 3 ninge tena ena thire riu ndamwira atereke tweterere mwana kiambia kihone ni tukumenya mbeca kiria uria cikuoneka tondu Ngai kuria gutari njira ri ni atemaga referee Joy njokie ngatho wa mbere tondu koroti camp yo warehire mwana ndangira honire ni ndirageretie nginya gucaria mbeca nginya andu makanyararaga na ni bishop gwitikania nawe uria ugaga ati Ngai ni mani akumaga thina ni tondu andu marajuriria he tondu njigwa thoma kana wa wa JCM ri kae JCM na njigwa ni kana wa compassion ri kae mata utakemeraga makuhothitherie maguteithirie mwana no kamera atiriri ni kuri Ngai wa ihinda ringi tondu mwana uyu Ngai angimuciara ri dia muciarire na wonje wa mwiri ni mathina mokaga na ti mundu wetagia ndwari so Ngai no arite manjira na ni Ngai ni atemete njira agiko ni mwana uyu raumire thieta na ndirona mbia cia kumuthondekithia ni mwira murathi mwandu wa Ngai ni tondu ni bica ndethieta ni ndahurire mwana uyu bica ngituma WhatsApp ya kanitha na ngira andu a kanitha munyitirire piu na mahoya kiria mundu enakio munyitere nakio Ngai wa moyo atumia amurathe wa moyo amurathime ni tondu munyitirire na mahoya mundu wothe wagwetire ihoya riake akirathira mwana uyu hone Ngai wa moyo amurathime na aturi amwikite maundu mega na Ngai ndakana mutiganiria bishop nawe Ngai akurathime agutware kunene ni tondu haria umete ni kuria kunene na ni mauri borwa kunenjitikanagia na ati Ngai ni akomaga thina our patron na gucokeria ngatho ni tondu ni uragarurire maica ma muturire wa mwana uyu ni kundu ndiraremetwo nginya kundu ndiranyararitwo ngiona gutaitari bata ni uria hoire tikwenda mundu tikwenda gukora akihoya tondu ona ni no nyende kuheanaga ndigenda gutura heagwo Ngai wa moyo kurathime na gutware kundu kuraihu ingikuhoya kindu kimwe kinene na njiaro ciaku Ngai akuonekanire we uragarurire muturire wa mwana uyu Ngai akurathime na gwika maundu mega.